tukorwo tukinyitanira na muthuri ugwitwo Bravo Gachwe Njeri ono akura kuma kura mwena wa Muthithi kaunti-ini ya Murang'a na gitumi tukorwo nake rucini ruru ni itemi riake hari kurimira na gukuria taranda cia uthaki gatagati-ini ka mbeu njithi mwena ucio wa Muthithi na makiria kaunti-ini ya Murang'a. Mundu ugwitwo Bravo ndiramenya ndimwe wanakorwo mutongoria wa mbeu njithi kura kaunti-ini ya Murang'a, na karibu sana thini wa studio cia ceceni ya Inooro TV kiroko giki, na twauga ni tugukorwo nawe muthenya wa umuthi. Andu a Murang'a ngwiciria ni makwende na mbeu njithi aria mathakaga mathako matiganite ni maronanirie kwandika na kwaria muno, ndiui na makonekana gukorwo makwendete muno makiria. Ndiui wendo uyu kuma kuri mbeu njithi uraumana nake? Karibu. Thank you muno Mugure na mweroreri wa Inooro TV rucino rwega. Njitagwo Gachwe wa Njeri kana Bravo kuma kaunti ya Murang'a, gicigo kia mbunge gia Kigumo, wodi ya Muthithi. Wendi wakwa na mbeu njithi na uhoro wa mathako ndawambirie tene, tondu wega wa mubira wa football ni urehaga andu hamwe muno, tondu mubira nikio wonaga ona andu mathakite mubira ona macindwo ona maragethania, so football unites people Kwa wendi wakwa na mbeu njithi wambirie tene, uhoro wa kwenda mubira, uhoro wa kumanyitirira, uhoro wa gutwarana nao, na nikio urakionire ona hindi urandikire uhoro ucio ni maraitikire thiini wa page yaku na njira nene muno. Kwa ni ngwatano yambitie kahinda kanene muno kuma rira mwanake munini na tugakinyania nginya makinyani tukinyanitie nao nginya ngatuika handu ngacagurwo ndita chairman wa mathako thiini wa wodi ya Muthithi. Na hihi wendi waku wa kunyitanira na kutithania wira na mbeu njithi na makiria gucagura mubira kana uthaki wa mubira wa maguru uraumana naki, kana ringi we mwenyewe wanakorwo wi muthaki hindi imwe? Thank you. Mubira ndi uthakite miaka mingi, ndingikiuga ni thakite professionally, no ni thakite mubira wega muno kuma ndiri high school, kuma 2004 for over 20 years gakorwo ndi active thina wa mubira. Ngathakira kirabu kia Irigiro na gakinya hindi nginya ngathakira kirabu kia Bunge FC ri ndarutaga wira Bunge, na thaa ici nithakagira nginya kirabu kia Irigiro Veterans, tondu kia wazee uri miaka iragithie mundu agithie ucokete haria wagirire niguo, na ngakorwo ngeinyitirira timu nyingi muno. Koguo kiria giatumire njagure uhoro wa football ni tondu o mundu ni ari njira iria angihuthira kunyitithania andu, na ngena mubira ni urehage andu hamwe na njira nene muno, either mari athaki kana mari eroreri, na koguo nikio ndacagurire mubira tondu ni ndonire niyo njira iria huthu muno ya kurehe andu hamwe, ukarehe mbeu njithi hamwe, angiko hena urenda kumariria kwigitira kuma na maundu ma ndawa cia kurebia, angiko handu urenda kumariria taru kwina uhoro wa woi wa kura, kumariria uhoro wa kunyitana hamwe na moe kura, mubira ugakorwo ni njira huthu muno ya kumarehe hamwe na kurehe ugaruruku thiini wa community, matura-ini maitu ona thiini wa bururi. Na ni wagwete uhoro wa gukorwo ugiteithiriria mbeu njithi kana anake aya na iritu aya kumana na mitugo miuru. Gikuyu-ini giki gitu uhoro wa unyui wa njohi no huthiri ringi wa ndawa na andu gukorwo matari makiigirira mitugo itari mega ni undu koretwo ica-ini ikuhi ugithi na mbere na kuongerereka. Kuhetukira ringi ngucanio ciaku iria ukoretwo ugitabania, ni urona ta cirateithia kunyihanyihia waganu na anake gukorwo na mitugo itari mega matura-ini? Thank you very much. Undu ucio no wikirwo mukonde ni chifu wa kura gwitu Muthithi, na ngumugeithia muno chifu Ng'ang'a mena our assistant chief Elda Gakuru, ona ni maugaga hindi iria twina mathako wa mbere gwitu Muthithi na Kigumo mubira ni ukoragwo competitive muno, koguo ni ukoraga angikorwo kwina tournament irathii na mbere, iharo citu ciothe thiini wa Muthithi kuma kuria Kiugu guikuruka nginya kuria Irigiro andu me busy muno, anake me iharo-ini, koguo akora mwanake ucio hindi iria focus yake yakorwo ni athie atrain nigetha ahote guthaka wega Sunday, hakiri ciake ciothe ni ciarutwo kuma kwi maundu-ini maria moru ikarehwo ku focus na guteithia timu yake ituike ni ya kuoya uhotani kana ya kuoya gikombe kiria kirahuranirwo. Koguo ni tirite na njira nene muno, no cio ni undu tuikite confirmed nginya ni administration ya gwitu ona nginya atongoria itu makanitha ati kurehe anake hamwe magithaka mubira ni umaheage undu marakorwo makirongoreria,
tondu na makiugaga na nĩ kwĩragwo sometimes an idle mind is a devil's workshop. Ko hĩndĩ ĩrĩa me focus na kaũndũ nĩ makoragwo magĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, na koguo ũndũ ũcio nĩ ũteithĩtie mũno. Mũndũ no eyũrie muoroto waku kana nĩkĩ ũrarongoreria ku achieve ũkĩgeria kũnyitĩrĩra anake aya na iritu aya marathaka muthako? Nĩ ũratanya kũmakũrĩria rũciũ rwa ũthaki-inĩ, rĩngĩ taranda cikorwo cigĩkĩoneka na rĩngĩ mũndũ akĩoneke nĩ timu na irabu irĩ igũrũ wa harĩa maragĩthakĩra, rĩngĩ itanya na muoroto waku nĩ ũrĩkũ? Ũguo gũkũrĩte mũgũnda, niĩ ndathakĩte mũbira tene, na no njuge nĩ ndathakĩte na andũ marĩ na iheo cia igũrũ mũno, good talents, no ũkona mwanake ũcio nĩ akinya handũ aga exposure ya gũkinyithia hau mbere, nĩ tondũ nĩ agaga andũ a kũmũnyita guoko. Niĩ ndokire kũingĩra kanya-inĩ kau nĩ ũndũ wa njĩra ĩno. Wa mbere, thikũ ici mũbira nĩ ũtuĩkĩte wa kũrĩha na andũ makona ũguo, na tene twakoraga tũkiuga atĩ thĩinĩ wa gĩcigo gitũ gĩtarũ-inĩ gitũ gĩa Central atĩ ithuĩ tũtirĩ athaki a mũbira, no gwa kahinda gaka andũ nĩ monete tarĩu thĩinĩ wa kĩrabu kĩa MC mũndũ ũrĩa ũtongoretie kũbunga bao nĩ mwenzetu wĩtagwo Joe Waithera. Ũkarora ũkona rĩu kwĩna andũ maratuĩka cionereria njega kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Koguo niĩ muoroto wakwa nĩ gũteithia anake aitũ monanie taranda ciao, na ithuĩ tũgeta scouts. Tarĩu thĩinĩ wa season 1 nĩ twathakĩte last year, nĩ twetĩte coach wetagwo Noah Beach oke agerie kũrongoreria kuona talent iria angĩona kũu, na nĩ cionekire, amwe magĩthiĩ trials, amwe magĩ succeed, angĩ makĩaga gũ succeed, na maga gũ succeed wega wao rĩu nĩ mokĩte kwĩ irabu citũ magacoka ground na makageria kuonithia rĩu arĩa angĩ matigire kũmonithia atĩrĩrĩ, nĩgetha ũhote gũthiĩ harĩa ũthereme na wone wega rĩ, no nginya ũhũthĩre njĩra ĩno, no nginya ũhũthĩre raini ĩno, na eventually kũrongoreria kũrĩa kũnene tũkinyĩrĩre handũ tuone atĩ nĩ tuona anake aitũ kuma mashinani magĩthakĩra irabu iria tũĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ ona nja wa bũrũri. Na mũndũ no eyũrie nĩ karũgendo rĩngĩ gakoretwo gatarĩ na moritũ kana gakoretwo gakĩrĩ karĩ kahũthũ oro ũguo, rĩngĩ nginya gũtũnganagia irabu ici nginya ũrĩa mũkorwo mũgĩcagũra nĩ arĩkũ mekũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cianyu, nĩ karũgendo gakoretwo kahana atĩa na njĩra nguhĩ? Mũbira tournament itikoragwo ciĩ raithi, wa mbere tondũ nĩ ibataraga resources nyingĩ mũno, igabatara mbeca nyingĩ mũno, na igabatara hakiri nyingĩ mũno, tondũ mũbira to gũthakithia tu, nĩ ũrĩ scope nene mũno, nĩ ũrĩ horo wa kũrora arĩa marahũrithia mũbira, koguo no nginya wambe ũkorwo na resources ya rĩrĩ, wĩna andũ mathomeire ũhoro wa gũthakithia mũbira. Kuma hau nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya wĩna indo iria ciagĩrĩire cia gũthaka mũbira, kwĩna mĩbira mĩega, kwĩna uniform njega, mũthaki nĩ athiĩ nĩ agĩa injury kĩharo, wĩna andũ arĩa mangĩhota gũteithia athaki acio kũhona injury ciao, koguo nĩ ĩkoretwo challenging, no tũgakĩhe hinya na ngacokeria ngatho andũ arĩa othe makoretwo makĩnyitanĩra na niĩ gũteithia mbeũ njĩthĩ. No rĩngĩ korwo ingĩhoya andũ aitũ nĩ atĩ mũndũ wothe nĩ oya itemi rĩa kũnyitĩrĩra kĩrabu kĩu kĩhau hanyu, na no nyitĩrĩre kĩrabu kĩu gũkorwo wĩ fan wao, mũrũmĩrĩri wao, kana no mũmateithĩrĩria umĩra hau, rora athaki acio rĩngĩ marabatara mũbira, rĩngĩ he mũthaki ũtarĩ na kĩratũ, nĩgetha tũgerie kũnyihia challenges icio, tondũ thaa ici ũguo tũrĩ mathako nĩ mararĩha na mũbira rĩu nĩ talent, ti ta hĩndĩ ya tene ũrĩa atĩ mũndũ akoragwo wĩ kĩharo ũkerwo umĩre. Thikũ ici mwana angĩkorwo na kĩheo gĩa gũthaka mũbira nĩ wega ũmũnyitĩrĩre kuma arĩ o harĩa thĩ, tondũ nĩ tuonete cionereria atĩ mũbira na iheo citũ no ituĩke cia kũrĩha. Mwaka mũthiru tũkĩona ũgĩtabania mbĩtĩka Chairman's Cup season 1, mwĩna season ya kerĩ kĩmera kana mwaka ũyũ, na ndĩronire mbeũ njĩthĩ makiuga nĩ ũtũmaga makorwo me busy oro mwaka matiagaga ũndũ mareka na taranda ciao itikorwo cigĩkĩũrĩra. Ũkĩcompare kana ũkĩringithania season cierĩ, mũgarũrũku thĩinĩ wa kĩmera kĩa mwaka ũyũ? Thank you. Season 1 twamĩthakire mwaka mũthiru, twathire mĩeri 3 na gĩkombe kĩu kĩoirwo nĩ timu ĩtagwo Irigero FC nĩo moire gĩkombe kĩu, no mũbira nĩ ũkĩgarũrũka naguo tondũ rita rĩrĩ ona matirĩ ma preliminary. Hĩndĩ ĩyo tũkĩambia yarĩ the first season, yarĩ na moritũ mayo, no nĩ yaumĩrirwo wega mũno na ĩkĩnyitwo na hinya mũingĩ mũno. Season 2 nĩ yagĩrĩte gũkĩra nginya season 1,
tondu wega ni ati taru season 1 gutiana timu na mairitu yari thiini wa kihitahitano kiu niguo itari turana timu inya timu ya kuma Gakeu timu ya kuma Gikondi ya kuma Njoro na timu ya kuma Irigero na kugutuka kena tukiona nginya airitu itu ni moka maingira thiini wa mubira niguo na makahota kuonania taranda ciao koguo season 2 has been bigger and better and we hope with the right support kuma kuri ndora mendete mubira ni tuguthii na mbere na gukuria mubira thiini wa Muthithi thiini wa Kigumo niguo ona Murang'a county handu ya Ruma niguo mundu gwitwo Bravo ni gucokeria heko ciaku ni guthii na mbere na kunyitirira mbeu njithi tungigia na andu tawe maigana ona thiini wa county itiganite makiria guku gwitu gicigo gia gatagati atota kuona mubira ugithii na mbere na kuhimbirio na njira nene ni uga wega KPL mutongoria kana uria ufugite bao nyingi muno makiria ni mundu gwitwo Njuu Waithira wathi thiini wa ligi ya NSL twina Collins Mwangi kirabu gia Fortune Sacco FC koguo ni kuonania iheo twina cio na maritwa maya maitu no twote guthaka mubira na njira igwete urauga ngucanio ni final ni muthenya wa Kiumia finals ni muthenya wa Kiumia na igakorwo kuria Muthithi Secondary School season 2 yes na finals igakorwo igathakwo ni timu ya kuma etagwo the Buffaloes ni ya kuma kuria Kyogo na timu etagwo the All Stars ni ya kuma gicigo kia Njora na wega wa kihitano kira kirangania ni ati taru timu ya Buffalo season 1 ndio umire preliminary tani no nekinyete finals wako ni timu cia tu finals igakorwo igithakwo ni timu ya kuma Gakeu Young Divas na timu ya kuma yes na timu ya kuma kure Irigero Joy Starlets na nto ikorwo nginya muthaki ucio wagweta witagwo Njuu Waithira ni mugani umwe witu uka kwereria mbeu njithe na kumonia no mahote niguo koguo ningoya kanyaka kwira mundu wothe wi Muthithi Kigumo na Murang'a na mundu wothe tende mubira tukanacemania kuri Muthithi Secondary School tukongoire taranda citu cia macinani niguo asanti mundu gwitwo Bravo niwe tuma nake ndagika icio atweko tukihuthira kwariria cigie mbitika icio cia icagi-ini na makinya maria maragitacukio kunyitirira mbeu njithe na ukuria uhoro wa taranda turacokeria thutha ndagika itari nini muno twina mundu gwitwo Lang'o na Njoroge twinikirerie mbitika iharo-ini rucini ruru varieties igiri njega cia managu iria tukuragia guku bururi-ini African Nightshade na tukuragia Giant Nightshade. Niki gitumaga managu marute mbegu tene managu mangiaga mai ni magia na stress yo niyo itumaga managu marute ki mbegu na riu uria murimi agirire ni ha hena mbegu no ukio cirute muthi no nginya tumenye uma marikia kuburia kuburia ki ni na ndege mambatha hau akirega boss hau ni hega Ateru urathi mwambatha wira ndurathi holiday we mutwarire ucio ti wira wakwa haya ni sawa ikihurire ndereba aya ndimwire oke amioe atwarire boss tondu mwana wa boss ni arega kumitwarira Niwega muno ni ndu guthina mbere wikarania na ithini mwaria na mundu gwitwo Mugure na mundu gwitwo Bravo uhocio wa gukuria mubira macinani ni uhoro wa bata muno na ningwiraga ukanjira timu ya hanyu itagwo atia ikaga atia thakite atia na riu he mundu andumira njira atiriri ndina ngucini cia kuria macinani Njoroge na timu yanyu ya rucini muriega turiega muno mbitika-ini mathako haha ndina mbitika cia Githiga Premier League kuria Kidamba Laikipia West na muthenya wa Sunday kwina ngucanio ya mbere gathako thaa 4 gatatu ga Kieni FC githaka na Gatrima FC Kiwanja FC thake na Mishatha Youngster ithake na Naigera nayo timu gwitwo Angels ithake na Githiga wona ci hada thaa 13 mundu gwitwo Kara kuma kuritagwo Ng'aru Kinamba ungeithanirie ku guothe nginya Ng'araci irio yothe ya Karandi mundu gwitwo Kara ni undu wa mbitika icio haya mimi na wa watch na digital website na ngoja banters
ndamurenda kugerera Citizen Digital App amemwe kile mashindano nigera tugire banters kuria mwena wa Naivasha bitika cia Naivasha Champions League for the edition igathi na mbere Sunday na mwena wa Mai Mahiũ kiharo-inĩ kia Mai Mahiũ Stadium Mai Mahiũ Police igathaka na Canaan Shakers FC ithake na Phoenix Mai Mahiũ Sports Club ithake na Kijabe Mai Mahiũ United ithake na Springs na kukiharo-inĩ kia Mafuta Tag Ground oro ku Mai Mahiũ Mai Mahiũ All Stars igathaka na Ubuntu FC Aluai ithake na The Stars Rangers ithake na Goldstone nayo Gema ithake na Mafuta Tana ici ndomeirwo ni Joseph Waigwa tumwita Jose wa KDF kabisa kuna kaunti ya Laikipia ni kuri Githiga ni Githiga Premier League mwena ucio wa kaunti ya Laikipia Kieni FC ikanyita ugeni Gatrima FC kiumia thaa 4 Michatha ithake na Kiwanja FC thaa thita Young Stars FC nao magathakana na Igera FC thaa 8 cia mĩaraho Githiga FC nao mathake na Domegto Angels thaa 10 cia hwaini Manyanga Elijah wa kule mwena wa Tagitano guku ni kuria kaunti-ini ya Nakuru City ligi ya FKF mwena ucio wa kaunti ya Nakuru mthenya wa Sunday Pool E umoja ni gathakana Machinery Overflow Monane na Domegto Kenya 348 FC Moro mathake na Geneva Beef Research nayo mathake na Domegto Nax Hope na majani mingi wapatane na Swesambu FC ya mwishori ndatumiro kuma kundu gwitwo kuria Juja ndatumiro ni mundu gwitwo kwina Juja Derby ikoragwo ya Lower Theta FC magithaka na Nguvu Homeboys ni wake wa Murera no uri wandu mireta areta Mosquera Mosquera ri gucia no magakorwo ni shabiki wa no magakorwo ni shabiki wa timu ya Arsenal tago Timothy wa Karia tago wa Karia arajira ruga korwo na ngucanio iyo na last week this week na Lower Theta FC gathake na Superform na yo Darasha AP mathake haria kana ngucanio gathakirwo AP Posta haria Juja na kaiga ma fans more them a timu ya Juja Theta FC marero maihuria kiharo tuthie ngucanio-ini cia kuria Ruraya na mundu geranjira atiriri ndamurira kugerera digital website Citizen Digital App na goja banters oya raiga atiriri mundu gitwo Festus najua Manchester United tunacheza Monday usiku uliza Super League kama anaona tukipiga Brentford na anasema mpira za usiku hutukalia sana tunaweza chapwa but nataka tutetee number 3 but on the other hand an honest opinion naona Arsenal ikichukua ligi they have easy games compared to City and Manchester City are actually not that good as long as they don't get pressure Arsenal will tiptoe Pep mimi najua mimi ni hater but I'm opening my eyes I wish captain all the best asante Gideon Maina ona utukani ariama but again ukirora fixtures ituri ni huthu muno yes tigo game ya West Ham na ya Newcastle ya this Saturday no ukirora Newcastle ndikoretwo igithaka wega nirahurwo ni Bournemouth last weekend from behind so matikoretwo na rani njega alafu nayo Arsenal ni renda kwanjia kwandikithia maumirira so I think we can guchema uguo igusoma mwiro gete very nice ndaigua ngucanio cia cio ni cia London all the matches that Arsenal West Ham Fulham cia irathakirwo London yani Nina Burnley niko keroka ona Newcastle gitiko keroka Newcastle niko but we have 3 matches away taiga ireko twina ithatu twina Burnley home Newcastle home Fulham home iko ni London then the other match is West Ham away kunoko na Crystal ni London Palace away London ni mutrema London murada kira London mutirahuthira tigiti yes haya riu ri nditorore ngucanio kamba guthaka rucio ndo ndaka kuga ona ni umuthi kwina igiri umuthi kwina ngucanio imwe tu ni imwe umuthi ni imwe umuthi ni ngucanio imwe ya ligi na Nottingham Forest alright haya ndenda turore ngucanio gathaka rucio ya mbere ni Fulham na Aston Villa nani kichwa nani Fulham ni maretha Champions League na ni masilete Europe ni tamya gukinya final Aston Villa yani I'm talking about Aston Villa so I think no de mahe win though last time we win very narrowly 4-3 no de mahe win how tondu ni marachase Champions League football haya Liverpool Crystal Palace ni hiyo game no ithie either way Fulham na Aston Villa Liverpool Crystal Palace gahe Liverpool memushie ni retha Champions League ona makiri orugi muhano uriku tumanegire home advantage haya West Ham Everton West Ham ni ragede go survive na mimi West Ham ni ragede go survive it is pressure to West Ham na riri coach wa gutwa Moyes ri arari kuo ningi ni acoka ningi guko kwa Everton so I think how no ithie draw but West Ham nio under pressure haruke gwire ngucanio kwamba gukumakia tutingeciria ni gakorwo A6 point ya relegation Wolves Tottenham
Wolves already inukite ciana Burnley. Tottenham nä rageria kwä rwo rä tå maracindana na West Ham hau niä ndä ta cambäki wa Arsenal rä tå taiguithanagia na Spurs rä ndä wa Wolves reke mathi marä nä mä thige ngä gå tha Tottenham nä yamarå mä rä ra na West Ham wä hote Everton nä yahingå ra ngapu njega Spurs nä megå thiä ngai nä mekå inå ona tå ngä akuoya rigi na Spurs mathiä kä u nä gä kombe kä iganu haya rä u rä må gä thaka na Tottenham marä kania na Wolves rä Arsenal ĩgakorwo må ciĩ gå thaka na Newcastle. There we need a Rũciũ hwainĩ, rũciũ win. tuko. We need a win and we'll go for nothing less than a win. Mũgũre ũrona atĩa Newcastle? Newcastle rĩ Ĩkĩra correct score. mena rĩrĩ Tuhe correct score toguo atũhire ya Man City na B na B mũgũre Prophetess. Newcastle rĩ matihotete ngucanio ithatũ hetũku ciothe nĩ kũringwo makoretwo makĩringwo. Yes. Arsenal nake rĩ riu nĩ pressure na maũndũ macio mothe matukanĩte nĩ arabatara nĩ point ithatũ na akĩrĩ mũciĩ so nĩ ũrũaga nginya home advantage. Correct score. Ũhotani nĩ wa andũ megwĩtwo Arsenal score ndikũmũhe ũmũthĩ. Haya rĩu gũgakorwo na ngucanio cia FA cia semi final ngucanio ya mbere ya semi final ya FA rĩ City na ĩgathakwo rũciũ Man City na Southampton. Hiyo ni on papers City but Southampton no ĩtũmakie. Nĩ ũrekire Arsenal. You know even Portsmouth yahũrĩte timu ya ligi na ĩgĩikũrũka na gĩkombe so Southampton no ĩtũmakie but hapo ni City kichwa. Haya Chelsea gathaka na Leeds. Chelsea koretwo na wiki nditũ tondũ mũrai ona tondũ mũkoragia ũhoro wa Arsenal macio rĩ mathikane macio Chelsea yathaka ũguo ĩkoretwo ĩgĩthaka rĩ you imagine in I think 5 matches matingĩrĩtie matifungĩte na ciothe nĩ kwanũrwo so wakicheza vibaya nĩ makahũrwo nĩ Leeds. Leeds nĩ ĩrahũra mũbira mwega mũno. Was it expected atĩ Chelsea no ĩkore haha watarore yanjĩtie wega ligi? No kuma rĩrĩa mabutire mũndũ gwĩtwo Maresca maũndũ mao hau niho niĩ ndonire mambire gũtebebera no ndĩmahe comeback ya mũthenya wa Sunday magĩthaka na andũ megwĩtwo Leeds. Leeds nĩ mamenyerete andũ onao nĩ marahotana mũno magatũngana na Chelsea ona marĩ atĩ Garnacho ta kũingĩria bao 4 muthenya ũcio no meyũkĩrĩrie Garnacho but you know cup na league are two different things. Garnacho ekorete akĩrumio Garnacho no ũrarumio mũno na Chelsea. In fact kurati kati kuma tũtũngana last weekend na Manchester Chelsea Garnacho mathĩna make au niho mahanire ta mambia kwambĩrĩria na mashabiki no Chelsea na Leeds semi final kichwa nani Chelsea Leeds United na ti gũthũra Chelsea nĩ ũrĩa Leeds marathaka you know ũguo makoretwo makĩenda kwa avoid relegation rĩ mekorete magĩthaka mũbira mwega mũno so niĩ ndĩramahe ũhotani. Haya Manchester Brentford Monday usiku. That's a tough one because Brentford ni Marach's conference Marach's conference league so it's going to be a tough match but you also need to win tondu mwathaka Aston Villa ni iroka hau. I think you are tied on 58 points so wakishinda sato nyuo muhurwo Monday no guikare uru mathaa mako ni mathira. Paris Saint-Germain Bayern Tuesday Champions League semi final first leg. Ni ndeta mundu arenda ukinya final ri ni ndenda Bayern ni yuke PSG ni oru. Wednesday Arsenal mugatugana na Bayern mumahure Wednesday urarora better ĩrĩa mũngĩticana nayo. Wednesday Atletico Madrid gakorwo Wanda Metropolitano kunyita ugeni Arsenal. Atletico a draw uko Spain win at Emirates. Kugo na mũgĩthaka rũciũ na timu ya Newcastle kwĩ ritho rĩgakorwo rĩkĩrora Wanda Metropolitano. Na hau niho ateta ahũragĩrwo andũ ambe ahote ngucanio ĩno nĩgetha abange ĩrĩa ĩngĩ rĩ aroraga ĩrĩa mbere akariganĩrwo nĩ ĩno. Cia Mike Jenga mũtimwĩre pole ndũgĩthiĩ Mike Jenga Jenga nĩ pole nĩ kũiya nĩ kĩmũrĩ tũiya ndeka igĩrĩ cia kĩmũrĩ pole nĩ kũiya ndeka cia kĩmũrĩ twatũngana mũthenya wa Friday mwĩroreri thikĩrĩria no rũciũ rĩ tũtikĩrĩ kwandũka nĩguo naho nĩ tũrathiĩ Nyayo Stadium no mũthĩ by the twĩ Nyayo Stadium na kiumia twĩ kũrĩa mwena wa Mũthithi na by the way kabati nĩ gathaka na 3K na merĩtwo ciũmbũke 3K sawa ni hakwa ri ngugeithia andu matugeithia matha mutundu Regina Karago
na Baba Njau arauga tugathie ngucanio cia muthithi no ni tugatuma Eunice sawa tigira hau reke turikire ho ne thengi mwiro ni ndo gutwara na ithuĩ shabiki wa timu ĩrĩa shabikagira ri ndukamake yaguthwo gakena yaguthwo karakara kahoreria nguraro muthenya ũcio ũngĩ nĩ mũkahota reke turikire ho nigetha Mike Jenga acokerere tabarĩra ya Kĩmũrĩ na muthenya ndaigua mararĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũndũire witũ koguo ndũgathi haraya Mike Jenga na timu ya Kĩmũrĩ nĩ maracokereria thutha kĩrĩa kũratinde wega kiumia kĩega tuonane muthenya wa kana wikendi njega tuonane kiumia gĩũkĩte hĩndĩ ya tabarĩra ĩno rũcinĩ